Nenda kwa lioro wa mwendwa wako ule awanyendire onaita moe ele andatuire joheto ngoma na ile rasia kwa ngoma kenjora osio ni Yesu murathi wa Juda Baba. Ogurelio ina kionone Johanna odio wake ohena giakore yoa jere siake no tagoya ngonu maido make kanebe siamwa osioni Yesu murathi wa Juda Noke wamundu agere haha agikuda ndibei ya mugambo wake hinya kuhendwa ota mururumo wa maĩ maingĩ watoranagia mĩtĩ ya mũtitũ irĩma nacio cia mũigua ikainaina ocio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda ewe njateria nene yake warie na noyua yakwa rĩage tuamba ũcio we wiki nowe nyenyonaga akĩrĩte aratakwa watu wamesema umepata tomakai kakwa Yesu ni kwega rekia twamukire koda itharu na mbeca cia kanitha wakwa mothi ndomerwo kanitha ni yakwa uyu njia yangu iwe ndefu unipa wokovu mawimbi yakinitosha nguvu zake ndizo nanga kwake Yesu nasimama yeye mwamba ni salama yeye mwamba ni salama yeye mwamba ni salama iye mwamba ni salama iye mwamba ni salama iye mwamba ni salama iye mwamba ni salama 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 sio ndiramenya ciothe no man sana nikitwa mkononi nani nina amani si tu isa nikifikwa tanji yake siko haki mbele zake kwake Yesu nasimama iye mwamba ni salama iye mwamba ni salama
Mugithi wa Yesu na baba. Mugithi wa Yesu na baba. Mugithi wa Yesu una Bongole. Chika. Okay, kwa Ogo. Mapanga le. Aya. Unajua mapanga kina siaroa. Oda. Mapanga le. Niwe mapanga le. Riches tunakuona sana Julia Wadha yanachukua sadaka. Sadaka ya kanisa yangu isichukuliwe na mtu. Tuko akiendo moradime we mwenendo anogire ona kenda nogire dingi umainora utandadimete Jesundaya koradimone dingi umainora utandadimete Jesundaya koradimone kwa inoro kotanda dimete iguaga Aiwa kwa kehoni no huhe inara mosie watu vinotana inara mosie watu vinotana Demara ugora ina vega ta Remorata wakwa nendera gokwera ile aona thena oria maitho na igoro nawe ta mwathani mwira ni urenda kurathimwo ndokaume hau akurathimete Jesu ndaya kurathimwo niwe ingiuma Mopangale. Mopangale. Onogo goithio yo. Bare kia ndigwo hani. Umbali tumetoka na mali tumefika, ndio maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza, sio kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wako. Mali nimefika mbamba, wacha nikushukuru. Imbamba umenisaidia nifike mahali nimefika, bamba ni Ebeneza. Maisha ni Mungu, ninataka Ebeneza nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana, jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana, Ebeneza jiwe langu. Kaunejoi. Oka kwa inora. Gospel mogivi na bamba, gospel mogivi na Chicago, gospel mogivi na bamba, gospel mogivi na Chicago, Chicago. Ninataka
njengwe juu yako, jiwe langu la thamani na kuhitaji sana. Ebeneza, jiwe langu. Ebeneza, jiwe langu. Ninataka mto wangu njengwe juu yako. Mangai. Ninataka nyumba yangu Baba njengwe juu yako. Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe asivunjiki kamwe. Ndoa zilizojengwa juu yako Yawe asivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu ujengwe juu yako, maana wewe ni sauti yangu, tumaini langu. Ninataka Ebeneza nijengwe juu yako. Ninataka Ebeneza uwe msingi wangu, jiwe langu la pembeni na kuhitaji sana. Jiwe langu la thamani na kuhitaji sana. Ebeneza, jiwe langu. Johnson Wangjiko na kuona sana. Shiko Mantis na kuona Martini Mogo Benson Wangari Albati Boromona Numo Kami Julia Wodaya. Anaimba fiti. Ado mahonoke onanie. Mavena ne manyige irena maka getera hinya hapo. Yo ni ondole kondaki na no gekaera hapo. Mavena ne manyige irena maka getera hinya. Yo ni ondole kondaki na no gekaera. No ne menyete hilo. Umamenyane na Jesu. No ne menyete hilo. Umamenyane na Jesu. Ana hoire mwana na mwathi okemoe. Suleimani haya ogenda baba okemoe. Daudi akoe kerina baba okemoigua. Nikyo ndire na ihoru iri yakwa ni mahoya. Nikyo ndire na ihoru iri yakwa ni mahoya. Ati siwezi fanya backup. Adora mara ukadiramenya nyimbo hizi. Uko chonjo lakini. Niko chonjo, achana na. Uko fiti lei. Ai, tudie. No asa. Ndira kwero shine. Tanandara roka. Anakana waine. Numeta igera. Ndiyo nigwa jamue. Koragwe nyitanete. Keune kiogeva. Kyaire bebawa. Ndira kwero shine. Tanandara roka. Anakana waine. Numeta igera. Ndiyo nigwa jamue. Koragwe nyitanete. Keune kiogeva. Kyaire bebawa. Kyaire bebawa. Igwa muvira waku. Ire bebawa. Kiambereria kiangai. Ire bebawa. Kainere karenge. Ire bebawa. Niagokora. Okora dhima. Hiyo najua ni vile nasahau. Backup de sawa itugo. Uko chonjo. Ke mara ugate tujamenya siraye toka kuetoka. Tejo nyamaza kabisa. Iko kila. Kainare na hinya. Wako higurahana. Unakumoe mwana. Alekiane muni. Nane gupe ni nerute. Awendo wanga yohinge. Onena ukorosho. Ukemohe Samueli. Kainare na hinya. Ohigurahana. Onakumoe mwana. Alekiane muni. Nane gupe ni nerute. Awendo wanga yohinge. Onena ukorosho. Ukemohe Samueli. Eire vendawa. Mirelia kiangai. Ire vendawa. Niagokora dhima. Aterere. Hana hiro Samuel etugo.
Tu sawa. Hana. Hana kweli. No arĩrire akihoya. Penina no. Ah, utikana na rugano rũu. Penina aciarĩte rĩu. Penina aciarĩte ũ. Eh? Penina aciarĩte ta kĩnathi. Ta kĩnathi. Kĩnathi nĩ gĩtũ. Mũtĩ ũrĩa wa nathi. No nĩ aina mwana. Nyingĩ ta kĩ. Ismail arĩ wao. Nĩwe wanyũrũragia Ismail arĩ wao. Penina nĩwe wanyũrũragia Hana. Ismail arĩ wao. Ismail rĩ arĩ wa Nyoks wa kata. Ocio no ekwena tarĩ arĩ wa Hana. Ndemwerija nĩaithira ngurunga-inĩ nĩkũguo yo nĩ Jezebeli ũgĩtania kũmũraga kũu ngurunga-inĩ Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mauru imũrehere nyama kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atanĩkĩninye na ningĩ neoe mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra tũtikũhua kangĩ basi no kauti nĩ ndiganĩirwo Ngai mwene. Nyoni cia kũigua igĩtwa mahuru nĩ nyoni ngoroku na igĩtwara nyama wĩre citiarũmaga kĩrathimo gĩakwa mũndũ ũrĩa wĩnakĩo Ngai egũtũma tuĩke mwĩhokeku nginya nginyĩrie kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atanĩkĩnginyĩre na ningĩ neoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Albert Boro karibu na kuona sana Nyambura Kenya ajui ani Wanjiru tutikuga kĩhũni kĩngĩ okay. Eterera Ngai ũkirĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka ndũgateng'erere kĩrathimo kĩene ciaku cioka cigũgũkora o hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra yothe angĩenda kũgera atanĩkĩnginyĩre na ningĩ neoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. Unaimba fiti tena arĩa maracia nĩ kũrigwo ndarigwo atĩ Ismail mũrauga ndienda kuga arĩ wa Hagai ai atifanya tu si arai amito nĩwe arĩte eterera Ngai ũkirĩrĩirie ũtegũthethũka ũrĩ na mwĩhoko atĩ no agoka ndũgateng'eranie na irathimo ciene gĩaku gĩakinya gĩgagũkora oro hau ũrĩ kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera atanĩkĩnginyĩre na ningĩ neoĩ mũromo wa gwakwa tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra. noma sana ai no igua gitorera sama ĩracika gũcika ĩcikaga ĩyo ũrohetia ũinaga kamanda wa kĩoi kau kangĩrĩa ũkwenda kũngũithia mũndũ wa Ngai Jimmy Sibisa sha okana hota itũra hapo rĩrĩa-inene rĩninabe rĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra wathani ũkĩmahonokia
ndo marauga kau joy ni oe kau udikerigwa Ngai wakwa jokia wakuna gekeno tigwera tha jokia wakuna gekeno sha enjoy nevera muinge wanaruta niondo wakwa kashonalivia thogora oria mwene unduteire undekere werohie ciĩrakanĩro I like it. Nemarira rege. Makerera. Okay, ogo Diego Cali mix na maikiro we. Toina. Torera rege. Dago gore. Ogo. Emarera view. Inara, mushia watu ginotana. Inara, mushia watu ginotana. Yata kwa Bisa. Kolo mwiro inakuona tena sana Nyambuke Nyanjui inakuona sana Johnson Wanjiko. Spice Magina asante sana Esther Du. Kaslo Trixie. Thagathaga tutigairie hanini kwamukira hani thagathaga ngoro yaku kanitha uyu ni wakwa gutwara uria ngwenda enjoy wa macharia ugukiugatia tondo Jesu arauga nyoe cieko ciaku akauga ndore muhio na ndore muhoro ndikaba uyo kana hore ndoe Jesu arauga atia tacokera gibuku kiu ringi ndĩrenda gũkĩigua wega enjoy wa macharia ũgũkiuga atĩa tondo Jesu arauga nyoe cieko ciaku choru pio akauga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro
mashabiki meno sogothi. By the way, hizi comment nitafunga. Tejo macharia Jesu arauga ate, arauga wejaba. Pigwa na sogothi magai. Sitaki uchokozi. Ha. Ha. Vayo, doroine vayo. Iguanda yang doroine, noriokyo aku. Vayo, doroine vayo. Iguanda yang doroine, noriokyo aku. Oka, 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 oka kwa Jesu. Gospel mogivi na bamba, gospel mogivi na Chicago, gospel mogivi na bamba, gospel mogivi na Chicago, Chicago, Chicago. Dayo. No kwiyogete mwana witu. Wole derete. Kwiyogete. Asoka woka wajo, watu majo noke. Diranyito lagi, no tuli hamwe. Patani dayo. Ndimwe ngaragu yatonyi deborori. Oyo witu idwe twairo. Kugetwe kagutire na iyo shakuigana. Shanashi toike. Twatindagira muthenya tukarete irio ciarisha waine tukaria gatheri tugavie tugakoma kainda totigire Ayani. Kaune joe. Kaune gathina. Turerete. wanoria mukuru ngiyoro
Jehova rauga rĩu gĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku gĩgĩkinya igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Wow. Gospel ni tamu. Mono honoka. Ate? Ebe. Rugano rũu no rũkĩre hau rũthũke. Gode monoku. Ate? Gai, ujuagi. Nukwa nimeokoka mbaya. Nginya arugamia gita. Joe wa macario regaga kũhonoka nĩkĩ. Unuona nĩ ũĩ rwĩmbo rwa Tijaba, taina rwĩmbo rũu. Na nĩguo wĩkĩheo kĩega we no ũhunjie. Sokera rĩngĩ. Joe wa macario regaga kũhonoka nĩkĩ. Na nĩguo wĩkĩheo kĩega Joe no ũhunjie. Kũtangĩtigana na icera rĩa Makinjoji. Makinjoji akuonagia tuo gũthiĩ Kadunda. Njuge atĩa njike atĩa nĩgetha Joe ũhonoke. Ona Bible wenda Joe nĩngũkũgũrĩra. Njuge atĩa ngwĩre atĩa Joe nĩgetha ũhonoke. Ona Bible wenda Joe nĩngũkũgũrĩra. Ithe ona wendo ũrona ũraburo na buro ĩyo. Oguo nĩ kuga mwena ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ cama. Ona ithi ndĩrona nĩ ina na gatoni kau. Ma? Thiĩ na mbere. Mwena ũcio Joe ndũracika koyo wa Jesu. Wa Jesu nĩguo ũracika gũcika. Mwena wa Kadunda ndũracika ona 10. Mwena wa Kadunda no mũratina na bangi. Njuge atĩa ngwĩre atĩa Joe nĩgetha ũhonoke. Ona Bible wenda Joe nĩngũkũgũrĩra. Njuge atĩa ngwĩre atĩa Joe nĩgetha ũhonoke. Ona Bible wenda Joe nĩngũkũgũrĩra.
Joinda kurora ndirona nginya no thiome na kurora ndirona ureretwo na mitugo miega urereirwo kanitha-inĩ gwathire atĩa ũkĩgwa agacohicama ũgĩthura kũnyuaga mũratina na kegi njuge atĩa ngwĩre atĩa njoe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo wenda njoe nĩngũkũgũrĩra njuge atĩa ngwĩre atĩa njoe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo wenda njoe nĩngũkũgũrĩra oka rĩu nĩ ũkũhonoka hau tũkinyĩte twende tũthiĩ nĩngũkuonia harĩa ngũingĩre akũhonoka ndĩ nuthu njuge atĩa ngwĩre atĩa njoe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo njoe wenda nĩngũkũgũrĩra njuge atĩa ngwĩre atĩa njoe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo wenda njoe nĩngũkũgũrĩra ũhonokane kĩangwĩre Jimmy Simbisa Tioru kũhonoka Jimmy mwana mawitũ Noraga ngona kanitha-inĩ no sakramenti Ũgacoka ũgatatĩrio ndibei niĩ nyendaga mũcinga ndanyita ngaigua wega onawe korwo no kũrio nĩ njũĩ ũngiuga ũguo nĩ njũĩ nĩ ũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kuona cicikĩte ũrigaga mangaika bangĩrĩ niĩ Joĩ wa macari ũrathura njohi handũ ha Jesu atĩrĩrĩ nĩkĩ hihi ũrathura kegi handũ thure Jesu Joĩ wa macari ũngĩhonoka to mũthĩ ũyũ ũngĩtuĩka mũndũ wa kũrutaga andũ ndaimono ikauma Kengwĩre Jimmy reke ngũcokeria niĩ Jesu ndarĩ mũritũ akĩringia maĩ matuĩke ndibei augire manyotoke biũ makaima nginya Maria akiuga andũ matinanyotoka niĩ ngĩrĩ ũ Joĩ ndĩarĩ akũnyuo andũ marĩo karĩo kanini ga gũthondeka ndaya andũ acio atĩrĩrĩ gwĩciria hihi nĩiguĩte makĩruruma nda akĩona maringĩrie gatibei mũke chonjo njuge atĩa ngwĩre atĩa njoe nĩgetha ũhonoke ingĩhonoka ona mbaimbo wenda njoe nĩngũkũgũrĩra ndĩna nginya thimũ njuge atĩa ngwĩre atĩa njoe nĩgetha ũhonoke ona mbaimbo wenda njoe nĩngũkũgũrĩra okay ndĩrenda Jimmy ũndeithie na ũndũ ũmwe Jimmy nĩgetha honoke na njuge nĩndahonoka ũhe korabo ĩmwe tũine niĩ nawe ithuerĩ ũcoke wĩingĩrie maikirwa na kira Jose aciothe tũhe korabo nĩngũhonoka no nyambire ndĩ mahoere acio ndiramehoka ndikwenda gwacatarũa no ũke ũguo atuhũke dakika 10 dakika 5 aigua nĩwe tijaba au na international Itiria gĩkaũ kana magũrũ gĩkabũngĩyo akanohole gũkĩra gũtaganĩria tahiti ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩkoaina honoka tigorimũ ũmũthĩ wĩ mũhonoku rũciũ wĩkoaina honoka tigorimũ njoĩ iyo nokaga Sunday peke yake Ndiko icionokia mwenĩguo matarire mataganĩirie kwa Ngai na kwa ngoma mũthenya nĩ
gaku Nitugwe tangire kakinya nengorwe Nikafunge yo akano hole Gukira gutaganiria tahiti Omuthewe muhono Uciui kwa waina Wanoka tigoli mojoe Omuthewe muhono Uciui kwa waina Wanoka tigoli mo Enyewe leo nimewezwa Father Wasulei Father Yatrati Nadu ingememenyera tiako agiaga Angoria wake odhianda undinda kemoira Keliganero jambero ndago ne moshakwe Igake odhanyoro shioro kwa wenangai Igake odhanyondo hero shioro gakiate Ngai mudhere maniane morata wako Losho ayago ikoro kenje tamboshi yaku Shioro kwa wenangai Tiga keo dhania Sha Nuria dhwadhimire ndaudi ogwana kemoira Amwana kanini ege kwegeta na irimo Keliganero ngayare mwana wa ndaudi Tiga keo dhanyoro shioro kwa wenangai Tiga keo dhanyoro hero shioro gakiate Ngai mudhere maniane morata wako Losho ayago ikoro kenje tamboshi yaku Tiga keo dhanyoro shioro kwa wenangai Tiga keo dhania Sha Yagethari na ikodo kome Rosio negai Dakika mbili
Atisikia venye Joy ameanza kushout hapo. Sege sumadito. Sumbe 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 wa Yesu agetumura kanu akerutana akera kerende ninywe shumbe wa asumbe okiaga musamo ni utago sumbe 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 wa Yesu agetumura kanu akerutana akera kerende ninywe shumbe wa asumbe okiaga musamo ni utago Oire tu avene wagete mushamo Odhurio tumia ndore na mushamo Oshamo ria mwega theine wa Jesu Sumbe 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 wave Yesu agetumura kanu akerutana Akera kerete neinywe shumbe wave Afundukiaga mushamo ni uteago Reu idwe amweno yutondaga icio. Isi kone kira butoki ukirite iruothe. Jesu ngioka tomo ndemoni agioka aruta iratondorete na kuria engeretaga shaongi ugagereria ndemuemberia na ndemugeithia Jesu ngioka tomo ndemoni agioka aruta iratondorete na kuria engeretaga shaongi ugagereria Joy, kwa nini hauimbi na mic? Yaani leo mnaniuliza. Dakika moja. Era di magare ve manumaga nado sia quando si tu era taco aria mañariraga de maravime Aria mañariraga de maravime aona de cogonie de moravime aria mañariraga de maravime aona de cogonie de moravime aria mañariraga de matandike. Naona wekogwo we Mbodo. Naugire ndikare vivi noene ate nego jigere ciana mu ayo na jako matigera kendo ega matiga moko-ini maku 1 2 3 gamata. Kora ugitwambiriirie uguo. Nona kanitha uyu wakwa ni ukorwo na nona acirika yothe amegukwo online mendete kuruga withe turete kuruga
hindi yo tuko tuhonokete Ndio ikweta nyambe ndimugucie Uriga- Tariu nawe noneka ni wahorera. ni ai riu no honoke kone icio ndi sawa Ni wahorera we. ucoke we Eh. ona kau kage gugite niki twahukumuni kau nyambire ndaringa scratch hau kai tageithia macambiki maku kamera-inĩ ĩno Macambiki makwa ni ndamugeithia muno mwathani agocwo ni njitagwo Jimmy Cibisa ndire na uru na ndinjoketie ngatho ni undu wa gwikinyia guku mucii wa Tugina Utana Joy ni tumwendete muno tondu for sure ni murugamaga na ini kwambiriria mbeca ni muri nginya skiza yanyu na niyo the best kugo no nyende kwira muini wi hau wendaga kuina ungienda rwimbo rwaku rukurihe wega rehe guku kwa Inoro na niyo itagwo skiza na Citizen na niyo ririhagwo wega utekuiwo asante Ngai amurathime muno andu akuria gwitu Murang'a kuria Kigumo Mathare-ini Nguku kanitha wakwa wa mucii wa ACK Ngai amurathime ni ndamugeithia muno ku ni kuo nyumite Joy acio niyo maheire mbeca nyine koguo ni andu abata muno andu aguku gwitu na kuo guku gwitu thomaga kanitha wa Kingdom Seekers aria Githurai utanakinya Githurai umite Anithani wacenjirie Ndiguku Nairobi ani waheirwo mbeca cia kuina ndiguku gathoma ku ndathii mucii gathoma witu wa ACK teithie brother yakwa etagwo Ivan geithie sister yakwa etagwo Jerry na geithie Susu mami itu na baba maku mandigire moko-ini ma Susu etagwo Rahafu na ndimwendete muno Rahafu Ngai akurathime na andu ari othe manjui Ngai amurathime eni kutugeithagia kanda cia nduthi geithia kanda cia nduthi macambiki akothe kanda ciothe cia nduthi ni tumwendete muno guku kwa Inoro na ni ndi Cibisa ni ndimwendete muno Ngai amurathime muno na andu akuria Umoja 3 rucio ngakorwo kwanyu kanitha-ini wa CCI wa Pastor Sam nikuo ngakorwo ngeina rucio ati wakorwo kanitha ku CCI Umoja 3 haya makitoji wakorwo ku rucio ngakorwo kiria thaa cigana waine akorwo handu enginywa mai ngwendaga atiriri ati rucio gakorwo ku gakorwo CCI Umoja 3 kwa Pastor Sam haya iwe weekend yakwa gakorwo ku gakorwo Kaos Saturday Club Kaos tokora teziri horo cio muno Kaos ati kwa mwene kwetagwo atia Kariuki uri kiugwa Kariuki nawe kwa Pastor Sam ajana thank you Ngai amurathime inyuothe na ndikariganirwo ri family ni ndikaire tugetagwo Wanjiru wa Cibisa na Ngai ni aturathimite agatweka igetagwo Karanja na kagetagwo Mucoki na Tisamido ni makafu hata Tisamido ndona ainyo aria ndacimoka guku ti mundu waithagia mundu wake wauga amugite atiriri ni ndageithania gwitu gicagi ndageithia mina baba ndacoka ndageithia kanda cia nduthi na family yakwa guti mundu gwetaga ritwa no ina andu aingi mahota kugomana twakera muno ndu wa gutucerera Ngai amurathime andu aria othe manjui Ngai amurathime andu akuria Golden Jewels ni ndamugeithia andu akuria Nairobi outpatient God bless you thank you muno makiria yes awona wathio gitugeithanirie nginya kuria kanitha-ini kuria ugathie no tugeithanirie Murang'a gwitu sana Kigumo iyo na Murang'a na Tuesday ni gathie Murang'a asante ni hari na murata wako utigitwo ni baba wao bitagwo Pastor Daniel ni atigitwo ni baba wao bitagwo Jacob na tukamuhurukia kuria Kandara thank you muthenya wa Tuesday yep na nega hurukia sister in law akwa pole muthenya wa Wednesday kuria Karatina pole sana tete kwa batikira muthenya wa umuthi na ngirikagiria muthikiriria mwende no wega nguririkania ati na mwiroreri tuma na timu igutunyitire muno makiria tondu Nelson Kamau niwe uma wa graphics kamera tuma na Jemo tuma na Kimani na tuma na Kitonga Jemo umuthi agiswingi o guswingi haho gwatuika wega muno makiria Ngai amurathime muno makiria timu ya kamera yothe eni etiguo yes haya tuma na Nyanze sound our bay thank you muno makiria tuma na Sally studio operator na togo wika tuma na muri guteithagiria producer witu na mwena wa social media no agutunyitirire eri tugetagwo Nelly thank you so much na ngigweta Nelly no wega ngwete nginya Gordon the voice wa Inoro FM niwe gutunyitire kure mwena wa Inoro FM kuria mwena wa Facebook na Shohi wa Idhavethi nyodo wa witu ikariria studio mwena wa Inoro FM thank you so much director witu Regina we love you so much thank you muno Alice nyodo wa okoro ugitutongoria wega producer witu ntukwendete wega muno makiria Alice na togo wika by the way oni kuinikira nigetha ngwitire Thunders family
ni kurikiria turarikiria nigetha ngutige wika maundu 1 2 3 yes turikiririe nigetha 1 2 go kabisa gitangwo Joy wa Macharia tucemani nawe muthenya wa Monday thiini wa tabarira yako ihuria na Njomo wa Nyathira na tugo wika kuria Inoro FM nani jetagwo DJ Mark George Msapiri nani mwingine wewe tugacemania rucio tubirira ya mwendete muno ya Mwigariko live tuna Njuguna wa Wairimu na muthenya wa Sunday kama kawaida Club Chaos Kasarani muthenya wa Sunday any Thunders family gitutukania huo gitugeithagia akiriguo wewe shikilia ni vibaya sana poleni inaitwa The Shield Dance Crew poleni unajua kwa sababu ya kuzeeka kidogo ni sahau gimuna makiria bado dance fit tena sana karibuni kwa uwanja The Shield Dance Crew kabisa alafu na dance ina yawe kwa ugoi we mdansi hii akufanya hivi mwanza hiyo twende hiyo kata kesa ni haya saida sham Mogedi ndakona Mogedi magokoro media Mega wa mondo na ukari wana wega na uru wake na ukari wana oru ebio kotire wande ukari hebigoroye no kae twana kake hebia mona ebie wenda dunja gwendete wanendere ange ona wega tunjo wendete atiwa kirira imono Ona modo etagwo Tony ndakona mwana wa Mweki haria kwetu lounge Nikana nayo ndikaga maroro ugo ndiraigwa ona we no gukaigwa irimo ndira turo ona we agatuwa meri ndurana nene akona gaiga na rohe bio kwiumireria ngai no akae wakwa uria gutari ndingona mari ndongi tene Munyandiye wako kana ne wenda aterira ndigiri kupiga sama gokera ndakona nya eniyo kodera yoria menya na menyuke yoria etagetara kaigware rire na meigwa idari Geragia bona gotina na takwa Gendare kana me madiga tera makaisi ruga kana tani na tena no patigana kiri zakata isai mono kodere rara tana ugeza na no karo kama salia tena yote umage Sindo dia umba ongore Ekama kisingi ondo lambaru Yagete kiri fote muko Yakiri ona denita nagote Yagete kiri fote muko Yakiri ona denita nagote Wendo adi koisini ndiangulie Kiri ya kwa madu nyumbanile Pendera ya likie arurukio Komenya chesago asungu Inoro's finest DJ Mark George Msapiri Ediko isiti talele aliatene Kiugo wendo kiali udhithi moko Wendo siondo alikwe idhanira Diko isinde diato tanukane Siondo alikwe idhanira Iko isinde ndia tutanukane Wendo
njitago asumbu Samburu na wera jakiwa Icos Wajiko wa Sansepe Yesi wasiona jeta sweetie baby Nijo ene wane tira toma Iko isi kwa gambesa mouko Ni maebe ora una nandere Iko isi kwa gambesa mouko Ni maebe ora una nandere Wendo wangi iko isi nindi angulie Kili ya kwa madu nyumbanile Fendera ya likia lulukio Nyuko menya jitago asumbu Orolia Je m'appelle Wajua Jerome Akotose Katotose Mokuru busuta Ona watweka kweri rogo kire jamba ya mwero mwe Ona watweka kweri rogo kire jamba ya mwero mwe Ona watweka siaro mesiora gira koinga ikere ambatarite Ona watweka netigu agawe gajokete wakumana Wigstam Studio. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Wetwa abatiga gothie sokana thutha twarie hari undu tutanarinia ndingĩkũinania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ ndingĩkũinania na tũngĩtindania ona tũraranie ũkangwĩre ũkaũndũ mwendwa ambatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku rathamaka ngoro oi no wendo waku rathamaka ngoro Ilipwari Image Logistics Doira jatha tawenda tayo waku na ndikĩrenda wona abatithio hanini Doira ndenyeronetie na rohuho ongetha wendo toyo abatige gũthiĩ Doira ndenyeronetie na rohuho ongetha wendo toyo abatige gũthiĩ Mwendwa abatige gũthiĩ cia marirũ kũigua ikĩrirũka no wendo waku rathamaka ngoro oi no wendo waku rathamaka ngoro Maina tu bros no rendia suma Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Reune kinyetwa harĩa ho ndĩratũire nyinĩire ndacindumaine